Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me marito muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwe na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witu tondu wa thakame Mungu thikiriria muthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV, Murata wa Ngai turakurehera tafarira ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha
o kiumia nĩ tũrĩ mũrehagira tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩre ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigicĩirie. Riu no uhote gutwamukira wega thĩinĩ wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi. Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe. Ngĩmenya atĩ we niwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha. Wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme. Wĩtĩkĩre kũnyamũra. Wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ.
tuthererie kigongona gĩa Theophilus Church tondu nĩ gĩaku. Niwe twamũrĩire kigongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ, gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa, gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai, tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogorderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu, kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire.
nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuokwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ.
kimakagio nĩ riri no thingu no theru no horo ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ, no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara. Matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki. Mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame. Nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti. Airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ. Wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio. Nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani. Hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai. Hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda. Mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Maririkanie we nĩwe mwene hinya. Maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Jesu ngumo yaku no iwe tathiraga. Ngumo ya Roho Mutheru no iwe tathiraga. Ngumo ya Ngai Ithe no iwe tathiraga. Utatu Mutheru muturaga mwendanite mumiranitie ngoro. Nikio ndenyihiria riri no tugi wa Ngai witu. We Ngai hamwe na ithui. We Ngai hinya witu. Njira-ini iria ciothe tugukorwo tukigerera, Jehova tuhithage handu tutekuonekana ni amena Kristo aria marahukite na ruo runene, aria marahukite na uiru muingi, aria marahukite na hinga munene. Ithuĩ tutikurianira na tutikunyuanira na amena Kristo. Tugũikara kiugo-inĩ gĩaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruka. Giki kiugo kiumagaragia mugate ukuwitwo ni kigogo. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. We Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi. We Ngai hamwe na ithuĩ. We Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witu. Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai ũhoti witu. Ngai ũhonokio witu. Ngai mwĩhoko witu. Ngai gĩkeno gitu. We Ngai thayũ witu. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno na nĩtwakwambararia mũno. Ti-itherũ wewe Ngai mũhotani. Ti-itherũ wewe Ngai ũgitagĩra, we Ngai ũmenyagĩrĩra. Ti-itherũ wewe Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, we Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai. No we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake. Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Ngai ũhonanagia. Ngai wĩkĩranaga hinya. Ngai ũheanaga thayũ. Ngai ũtoranagia mũthenya barigici. Thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ. Nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku. Maria wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo. Ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku, moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake
akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie Dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutua na igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Reria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithuĩ. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondu wa thakame Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie utugi wa thakame na maĩ iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tafarira ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. o kiumia nĩ tũrĩ mũrehagira tafarira ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nigetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV Murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ngimenya ati we niwe Ngai wakwa ndahoya witikire kunjiguirira tha witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume witikire kunyamura witikire kurwa bara ciakwa ciothe na witikire kuhotana ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai ni thengio ni tondu wa gitiri ni thengio ni tondu wa hotani ni thengio ni tondu wa menyereri waku ritwa riaku rirotugira Ngai ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame no gatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndakwambararia muno we Ngai wa iguru ndakwambararia muno we muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio mwathani ni tondu wa gitiri na umenyereri waku kuna Ngai wi mwagiriru gutiri Ngai ungitawe na gutiri Ngai ungitukwambararia tiga we gutiri Ngai ungingutungata tiga we gutiri Ngai ungingugooca tiga we we Ngai we Ngai we Ngai tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV Murata wa Ngai to ni giaku niwe twamurire kigongona giki tuthererie kigongona gia Theophilus Church tondu ni giaku niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church igitigutukana na maundu mathi igitigutukana na biashara cia muhuro wa riwa igitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria tugutongorio ni kiugo giaku tugutongorio ni utheru waku Ngai tugutongorio ni wihokeku waku
tondu we niwe Ngai witu. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga na we Ngai utwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, na we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi
ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ a thunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru, arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru, arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru, arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩiniĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ, thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao, thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora, ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme, ndagitĩrithia andũ othe a online church members, ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma,
nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ, no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara. Matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki. Mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame. Nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti. Airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ. Wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio. Niwe ndĩhokete. Niwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani. Hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai. Hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda. Mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Maririkanie we nĩwe mwene hinya. Maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga. Ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga. Ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro. Nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene.
aria marahukite na uiru muingi aria marahukite no hinga munene ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na mena Kristo tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hamwe na andũ ake Immanueli Ngai hinya witũ Ngai hamwe na ithuĩ Ngai ũhoti witũ Ngai ũhonokio witũ Ngai mwĩhoko witũ Ngai gĩkeno gitũ we Ngai thayũ witũ nĩtwakwĩnyihĩria mũno na nĩtwakwambararia mũno ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania wĩ Ngai wĩgocithagia rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũhithaga andũ ake Ngai ũtwaranaga na andũ ake Ngai ũhonanagia Ngai wĩkĩranaga hinya Ngai ũheanaga thayũ Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ Jehova Jire Jehova Rohi Jehova Sidikenu Jehova Shama Jehova Sidikenu marĩtwa maya mothe nĩ maku Jehova Shama marĩtwa maya mothe nĩ maku Jehova Rohi marĩtwa maya mothe nĩ maku marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta tondũ wĩtagwo Ngai ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku ngakenio nĩwe Ngai Jehova tũrĩithie tũnyite guoko tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen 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 Mwathani Ngai witũ arogocwo ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu na ngakenio nĩ hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno hinya ũrĩa ũtacenjagia na hinya ũrĩa ũtagarũrũkaga wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ kwenda tũingĩre o ihoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na twĩhoke Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe na ndũkanae kũũrwo nĩ hinya na ndũkanae kwaga thayũ maũndũ-inĩ mothe tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ maũndũ-inĩ mothe ũguo wĩ karibu sana arĩa tũnyitagĩrĩra mwaro ndũkae kũhagũka Ngai amũrathime arĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai ti niĩ ndĩmũthurĩte nĩ Ngai ũmũthurĩte no thurĩtwo nĩ Ngai ndũnogaga na mũcara wĩho mũcara wa ũndũ wothe ũreka wĩho na Ngai akũndeithagia ũhoro wa ũruti wa wĩra
na uruti wa wira Ngai akira gutiri wira ona umwe utari na musara. Uguo musara wa wira wiho, musara wa guthukia wiho, musara wa guthondeka wiho, musara wa gwika wega wiho, na musara wa gwika uru wiho. Uguo ndukamake urio wira-ini, ona nie ndikamake ndirio wira-ini. Musara wa gwika wega wiho na musara wa gwika uru wiho. Bwana asifiwe sana. Tahupuria na nie thini wa ibuku ria Thaburi 82, Thaburi 82. Musara wiho wa andu aria othe makiragiriria na andu aria othe matwetagirira na andu aria othe mahoyaga Ngai ni tondu wa kigongona giki na andu aria othe manyitagirira wira wa Ngai. Musara wiho na ni thengio Ngai ni kumenyithia kiroko giki ati gutiri undu utari na musara waguo, gutiri undu utari na irihi riaguo, gutiri undu utari na musara waguo. Ritwa riaku rirotugira. Ndagutia muno Ngai wa iguru, ndakwambararia muno Murungu mwene hinya, ndagutia muno Murungu mwene thayu. Ni thengio ni kumenyithia musara wi moko-ini maku. We niwe ukuriha musara na we niwe ukuriha wira kuringana na wira uria mundu arutite. Wajira andu aria mathondekaga bara marihagwo ni aria mamahete wira, aria marimaga migunda marihagwo ni ene migunda na aria mamandikite, aria me mawabici we niwe umarihaga. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirwambarara. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ririkana ithuĩ tũrĩ aruti wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku nĩwe wĩna mũcara. Arĩa mathũkagia wĩra waku nĩwe wĩna mũcara, marĩ ona mũcara. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku marĩ ona mũcara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndanyiha mũno rũcinĩ rũrũ ni kumenyithia musara uheanagirwo wira uria mundu arutite. Uguo na ithuĩ tũngĩaga kũruta wĩra tũtirĩ na musara. We wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, cia athuri na atumia na anake na airĩtu, arĩa momĩrĩirie ngingo na arĩa momĩrĩirie kĩongo, arĩa momĩrĩirie maruo na mathĩna, arĩa momĩrĩirie ruo, arĩa momĩrĩirie kĩeha, arĩa momĩrĩirie mbara nditũ na arĩa momĩrĩirie irumi nditũ, mena mũcara. Thutha wa kũũmĩrĩria mena mũcara. Arĩa marumanĩte, arĩa marĩtie ũrĩa mekwenda mena mũcara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Njĩra niwe mwene mũgũnda na niwe mwene njĩra iria tũrathondeka nĩgetha tũgerere. Isaia akĩaria ũhoro wa njĩra ya gĩtwari. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya mũingĩ Mwathani, na kiugo gĩaku na kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩagayanirwo thĩ na ndũrĩ ũndũ wekire no wathire na mbere na kũhunjia. Rĩtwa rĩaku rĩarĩrĩirwo thĩ no wathire na mbere na kũhonia cionje. Rĩtwa rĩaku rĩarĩrĩirwo thĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa makuĩte no mathire na mbere na kũriũka. Rĩtwa rĩaku rĩagĩirwo nĩ athamaki no ndwagire kũriũka thikũ ya gatatũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku nĩ kũrĩ meĩtanagia narĩo, meĩtaga Jesu Justo, nĩ kũrĩ meĩtaga Jesu Bali, no we Jesu ũrĩa we ndwagire kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. We Jesu ũrĩa we ndwagire gũtua matua mega ma wĩra ũrĩa wahetwo nĩ ithe Ngai ũkĩũrute. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ndakwambararia mũno. Ndwakuire ngoro nĩ arĩa meĩtaga Jesũ Justo. Ndwakuire ngoro nĩ arĩa meĩtaga Jesũ Bali. Ndwakuire ngoro, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩũngano-inĩ gĩaku nĩ gĩtheru, mũrutĩre waku wa wĩra nĩ mũtheru. Mũhotani wa mbara, mwene hinya mwene ũhoti, thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ gũtheria meciria maitũ, nĩ thengio nĩ gũtheria ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengio nĩ kwarĩrĩria kiugo gĩaku. Aya marũmagĩrĩra kiugo gĩaku tondũ nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩo. Marũmagĩrĩra mũgambo waku tondũ nĩ maũkũranĩte. Marũmagĩrĩra Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ nĩ amarutaga na akamathomithia nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Ndaria kĩrathimo. Gũtiagaga andũ arĩa ũthurĩte o mũthenya akũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ti-itherũ wĩra nĩ waku. Ti-itherũ we nĩwe Ngai. Ndaria kĩrathimo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ngĩkwĩra nĩngenetio nĩ ciĩko ciaku. Nĩngenetio nĩwe na nĩngenetio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Twanakũhoya tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. No Saitani anarekereria ũrimũ thĩinĩ witũ. Twanakũhoya tũhingũre maitho, no mbere itũ yanekĩrwo mbathia. Twanakũhoya tũhe rũrĩmĩ rwega, no rwanateretha tũkĩaria. Tũrekere Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ warĩtie na mũgambo mũnene, te arĩa arwaru nĩ mekũhona. Arĩa me mathibitarĩ-inĩ nĩ mekuma kuo wĩgocithie. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ arwaru nĩ mekũhona nĩgetha wĩtĩithie Ngai. Jehova mũigua-tha, ũhora kĩrĩndĩ gĩaku. Ũhora andũ aku mwene riri nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra nĩ thengio Ngai. Ngĩkwĩra nĩ thengio. Ngĩkwĩra nĩ thengio. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio mwene thayũ, mwene riri. Nĩ thengio mwene ũhotani. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩgambo ĩrĩa ũnjarĩirie. Nĩ thengio nĩ tondũ nginya wa mahoya marĩa ndũmĩirwo ma audio nĩ andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa scriptures iria ciothe ndũmĩirwo cia kũnyitĩrĩra ngoro na meciria na wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩyo nĩyo ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Aya nĩ anabii na angĩ nĩ atũmwo, angĩ nĩ apostles na angĩ nĩ pastors, nĩ arutani na nĩ aheani a kĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndiĩtigithĩria kũmeta ũguo o nginya rĩrĩa mariumĩra. Ndiĩtigithĩria kũmarathĩra maũndũ manene, ti ma mũhuro wa riũa, nĩ makwaria mũgambo waku o nginya rĩrĩa mariumia ngingo. Aya nĩ andũ aku. Ndahoya mũrĩithi mwega ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite na guoko gwaku na ũngitĩre Mwathani. Ndigithũkania na ikundi iria citarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Ndigithũkania na ikundi iria cinamagĩrĩra mĩhianano. Ndigithũkania na ikundi iria itakwĩhokete tondũ we wĩtagwo Ngai.
tigithukania andu aya na maundu matakugocithagia na matagũteithagia tondu we wĩtagwo Ngai ritwa rĩaku rĩrotugira uratwirire thiini wa ibuku rĩa Athesalonike ati wĩra waku uria turutite no ria ithuĩ turutite no tungata uria turutite ndũkwagĩrwo kiene nĩ Saitani nĩ twarega thengio Jesu kĩgongona kĩama wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe arĩa arwaru mahonie arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai wĩ Ngai Ngai wĩ Ngai ritwa rĩaku rĩrotũgĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah ketũthiĩ na mbere tahingũria thĩinĩ wa Thaburi 82 Thaburi 82 na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na mathona timo mena bata ta kĩrĩa kũnyita na ta kĩrĩa gũthikĩrĩria maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kĩũngano-inĩ kĩa Mũrungu we Ngai arĩ kũrũgama nĩ Ngai agwete gũcirithia gatagatĩ-inĩ gacio Bwana asifiwe sana kĩũngano-inĩ kĩa Mũrungu we Ngai arĩ kũrũgama kĩũngano gĩothe kĩa Mũrungu ti mũndũ ũrũgamaga nĩ Ngai ũrũgamaga wĩra wothe wa Ngai ti mũndũ ũrũgamaga nĩ Ngai ũrũgamaga hinya wothe wa Ngai wonekanaga kũgerera moko-inĩ ma mũndũ rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ meciria-inĩ ma mũndũ Ngai akegocithia na andũ arĩa marĩ ake mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ũguo kĩũngano-inĩ gĩothe kĩa Mũrungu ndũgakĩrũĩrĩre kĩũngano-inĩ gĩothe kĩa Mũrungu we rũgama ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũgocithie Ngai mwene ũhoti Ngai mwene hinya tondũ kĩũngano kĩu kĩa Mũrungu kĩrũagĩrĩrwo nĩ Ngai ndũrĩ ũraneo rũthanju rwa gũthurania mbũri iria ciĩ njaga kana iria ciĩ njũgũ Bwana asifiwe sana ndũrĩ ũraneo rũthanju ta Jakubu ũguo rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete tondũ kĩũngano gĩothe kĩa Mũrungu Ngai arĩ kũrũgama Ngai anarũgama kĩũngano-inĩ gĩake kĩrĩa agomithanĩtie andũ ake agaconorithia thũ agaconorithia ndaimono agaconorithia ahoi mĩhianano tondũ nĩ Ngai Ngai nĩ anarũgama kĩũngano-inĩ gĩake erĩte ciana cia Isiraeli inyite rũgendo na ciana cia Isiraeli ikanyita rũgendo na rũkaritũha mũno rũkaritũha ariũ na aarĩ a Ithe witũ rũgendo rũkaritũha o nginya kũndũ njĩra yakinyire ĩgĩtura no kĩũngano-inĩ kĩu tondũ kĩarĩ na Ngai kĩũngano-inĩ kĩu tondũ kĩarĩ kĩa Mũrungu njĩra ĩkĩoneka maĩ-inĩ mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na njĩra yonekire maĩ-inĩ haleluya na nginya ndoro ĩgĩthire barabara ĩkĩhana tarami ũguo na mũndũ agerete hau ndũngĩmenya he mũndũ kũgereire hau tirĩ ikinya ona rĩmwe rĩngĩoirwo Ngai ũyũ nĩ Ngai kĩũngano-inĩ kĩa Mũrungu haleluya nĩ Ngai ũrũgamaga onawe ũkĩrũgama kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩo nĩ Ngai ũhotanaga nĩ Ngai ũrũgamaga nĩ Ngai wonekanaga mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha taririkana mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni eciragia kĩũngano-inĩ kĩa Mũrungu gĩaita rĩrĩa aharagĩrĩria gĩkũrũgamwo nĩ andũ arĩa marĩ hinya na andũ arĩa marĩ ũhoti na andũ arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna ta rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ no agĩkora nĩ andũ 300 tu andũ matarĩ hinya andũ matarĩ ũhoti andũ matoĩkaine nĩ athuri a mĩtaa andũ matoĩkaine nĩ cibũ na headmen a itũũra onake Gideoni amarũthĩrĩria ũguo akĩmaka na akĩinaina Bwana asifiwe sana no Jehova akĩmwĩra Gideoni andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra
nĩ niĩ Ngai wao, nayo rathiĩ ita nao no niĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Jehova akirugama ita-inĩ rĩa Gideoni, akirugama ita-inĩ rĩa Gideoni. Bwana asifiwe sana. Kĩũngano-inĩ kĩa Jehova o gĩothe nĩ Ngai ũrũgamaga. Kĩũngano-inĩ gĩothe kĩa Ngai nĩ Ngai ũrũgamaga. Kĩũngano-inĩ gĩothe kĩa Jehova nĩ Ngai ũrũgamaga. Ndũkanamakio nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano, ona mahikanĩtie kwanyu kana mahikĩte kwanyu, matikanae gũkũinainia, tondũ kĩũngano-inĩ kĩa Mũrungu nĩ Ngai ũrũgamaga. Kĩũngano-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ Ngai ũrũgamaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kĩũngano-inĩ kĩa Mũrungu we Ngai arĩ kũrũgama. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Ngai amũrathime mũno mũno, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ekũrũgama nĩ tondũ wanyu. Niĩ nĩ niĩ Ngai ekũrũgama nĩ tondũ wakwa. Niĩ nĩ niĩ Ngai ekũrũgama nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake, na ũtũũrania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩũngano-inĩ o gĩothe kĩa Mũrungu nĩ Ngai witũ ũkũrũgama. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Kĩndũ gĩothe, wĩra wothe mũrutĩte ndũgũtuĩka, ndũkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani. Ũtungata wothe mũtungatĩte ndũkwagĩrwo kĩene nĩ ndaimono. Nĩ ihinda rĩakwa niĩ kũrũgama, tondũ hau nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta mũrĩithi, ta mũthĩnjĩri Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai. Njĩre Jehova rũgama kĩũngano-inĩ gĩkĩ, na mũndũ wothe wanarũgama na wĩra ũyũ waku, wĩra ũcio ndũkagĩrwo kĩene nĩ Saitani. Wĩra ũcio ndũkagĩrwo kĩene nĩ ndamathia. Mwathani arogocwo. Mũndũ nĩ aregaga na mbũri ciake angĩona njũi ĩgĩũka. Mũndũ nĩ aregaga na rũũru rwake ũngĩona nyamũ njũru ĩgĩũka. Daudi aregaga na rũũru rwake ona mĩrũthi ĩgĩũka kũrĩa rũũru rwake. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa arĩithi marũgame marege na rũũru rwao, tondũ ndamathia, njũi, nyamũ ndĩani nĩ ĩharĩirie kũhurunja rũũru na andũ matiramĩkũrana. Mbũri itiamenyaga nyamũ njũru ĩgĩũka gũcirĩa, itiataũkagwo. Citiamenyaga mĩrũthi ĩgĩũka gũcitharĩkĩra, no Daudi tondũ arĩ mũrĩithi wĩiguĩte, nĩ amenyaga kĩrĩa nĩ kĩana kĩa mũrũthi na gĩũkĩte kũrĩ rũũru, gĩũkĩte kũrĩa mbũri, gĩũkĩte kũnũha rũũru rũrĩa nengeretwo nĩ baba Jesse, thiĩ ngarĩithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akarũgama mwanya-inĩ, gũtiramakania njũi ĩtharĩkĩire rũũru na mwena ũrĩkũ, gũtiramakania njũi ĩtharĩkĩire mbũri na mwena ũrĩkũ. Andũ aingĩ mareciria nĩ ihinda rĩa kwĩhaĩra, andũ aingĩ mareciria nĩ ihinda rĩa kwĩgarũra. Bwana asifiwe sana. No nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩgetha ũrũĩrĩre rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai, nĩgetha ũrũĩrĩre rũũru rũrĩa ũhetwo nĩ Mwathani ũrĩithie, nĩgetha ũrũĩrĩre ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Jehova kũrũgama. Jehova nĩ ekũrũgama tondũ nĩ Ngai. Kĩũngano-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ ekũrũgama. Mũtũrĩre-inĩ waku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, Ngai witũ nĩ ekũrũgama. Famĩlĩ-inĩ yaku, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai nĩ ekũrũgama. Biacara-inĩ yaku, Mũrungu nĩ ekũrũgama. Mũrutĩre waku wa wĩra, Ngai nĩ ekũrũgama. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũrũgama. Atĩ nĩ Ngai agwete gũcirithia gatagatĩ-inĩ gacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa cira ndwĩrĩtaũkwo na ndwĩrĩmenya wakorwo ũteiguĩte. No ihinda rĩa gwĩthikĩra wĩ wiki nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũrĩthitũkaga ũkoragia ndekire atĩ. Njĩra ĩno ndagerire nĩ ĩrĩkũ? Gũkũ ndathire nĩkũ? Gũkũ rĩ kũrĩagwo kĩ? Ndekire atĩa? Kũnyuagwo kĩ? Nĩ ta wĩhĩtie ũikaraga ũgĩthitũkaga. Ona ũiyĩte kĩndũ kĩa mũndũ kana ciringi ya mũndũ ũtukana na mũthigari ũkona ta arakuona.
Ngai niwe ũgũthiĩ na mbere na gũcirithia kĩrĩndĩ gĩake, we tiwe. Ngai niwe ũgũthiĩ na mbere na gũcirithia andũ arĩa marĩ ake, niĩ ti niĩ. Bwana asifiwe sana. No, kĩũngano-inĩ kĩa Mũrungu, we Ngai arĩ kũrũgama. Ũcio nĩguo mũgambo wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa Ngai ekwendete ũigue ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, atĩ kĩũngano-inĩ gĩothe kĩa Mũrungu, Ngai witũ arĩ kũrũgama. Na cira wambĩrĩria, Bwana asifiwe sana. Uyu nĩ mũciri na aciraga cira na kĩhoto. Aciraga cira na kĩhoto. Ngai ndarĩ beba angĩnjĩka atĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ beba angĩgwĩka atĩ tondũ wĩ mũtungatĩri. Waganu nĩ waganu, mehia nĩ mehia, ũragani nĩ ũragani, ũiti wa thakame nĩ ũiti wa thakame, njuko nĩ njuko, rũmena nĩ rũmena. Nĩ egũgũcirithĩria cio. Mwathani arogocwo. Kũharagania, kũhurunja, nĩ egũgũcirithĩria cio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ hingo ĩigana atĩa mũgũtũũra mũtuaga macira na wogogani, mũgĩtĩagĩra andũ arĩa aganu maũthĩ? Nĩ ihinda rĩigana atĩa mũgũtũũra mũtuaga macira na wogogani, mũgĩtĩagĩra andũ arĩa aganu maũthĩ? Andũ arĩa aganu rĩ, maratĩrwo maũthĩ nĩkĩ? Tondũ wa mbeca, tondũ wa hinya, tondũ wa ũhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ waganĩte na rũrĩmĩ, kũrĩ waganĩte na meciria, kũrĩ waganĩte na mwĩrĩ, kũrĩ waganĩte na maitho. Nĩ ũgũtuĩrwo kũringana na kĩrĩa waganĩte nakĩo. Ngai nĩ atũrekere. Ngai nĩ atũrekere. Ngai nĩ arekere mĩĩrĩ ĩno, nĩ amĩthambie na amĩtherie na thakame ya gatũrũme. Ngai arorekera maitho maitũ, Ngai arorekera rũrĩmĩ rwitũ, Ngai arorekera meciria maitũ. Rũrĩmĩ rwaku nĩruo rũkũhĩtithĩtie, meciria maku nĩmo makũhĩtithĩtie. Ngai tũrekere. Mwathani Ngai arogocwo. Na tondũ cira nĩ ũgũtuo na kĩhoto kĩa Ngai, Ngai arorekera. Onawe Ngai arokũrekera. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mũrarĩrio, na nĩ niĩ ndĩrarĩrio. Nĩ niĩ ndĩrarĩrio mũthĩ, na nĩwe ũrarĩrio rũcinĩ rũrũ. Atĩrĩrĩ, nĩ hingo ĩigana atĩa mũgũtũũra mũtuaga macira na wogogani, mũgĩtĩagĩra andũ arĩa aganu maũthĩ? Andũ arĩa aganu mũramatĩra maũthĩ nĩkĩ? Haleluya. Nĩ ihinda rĩa Jehova arũgame. Nĩ ihinda rĩa Ngai onekane. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩrega, nĩ ihinda rĩa kwĩrira, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai aromũteithia, Ngai aromũrũĩrĩra. Arĩa mũraigua kiugo kĩa Ngai, no ũkorwo ndũrenda gũthikĩrĩria gĩthirĩ kana kwĩrorera gĩthirĩ wa nding'ũri, tigana nake. No thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria uge wa Ngai. Twathoma thĩinĩ wa Thaburi 82, twathoma thĩinĩ wa Thaburi 82. Saburi. Mwathani arogocwo. Thaburi nĩho tũrĩ. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatatũ. Mũtithondekage ũhoro wa ũrĩa ũtarĩ na hinya, ona wa ũrĩa ũtarĩire, ũrĩa mũthĩnie-rĩ, mũkĩmũtuagĩra na kĩhoto o kinya ũrĩa mũnyamari. Tangagĩrai ũcio ũtarĩ na hinya, o ũcio mũkĩa, mũteithũragei moko-inĩ ma arĩa aganu. Mũteithũragei moko-inĩ ma arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũtithondekage ũhoro
wa uria utari na hinya na wa uria utari ithe uria muthinie ri mukimutuagira na kihoto o kinya uria munyamari tangagirai ucio utari na hinya o ucio mukia muteithuragei moko-ini ma aria athani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ti thaburi nene nĩtũgũkorwo twamĩrĩkia na nĩyo ngwenda gũtinda nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tareke ngwĩre twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Aya rĩ matirĩ na ũmenyo ona gũkũrana matingĩkũranĩra, macangacangaga nduma-inĩ, itina ciothe cia thĩ nĩ cienyenyete. Mwathani arogocwo. Tigana naya macangacangaga nduma-inĩ tondũ matirataũkwo atĩ itina cia thĩ nĩ cienyenyete. Rĩu rĩ gũcangacanga nduma-inĩ rĩ no ũkorwo ũcangacangaga mĩtandao-inĩ, no ũkorwo ũcangacangaga thimũ-inĩ. Menya itina cia thĩ nĩ cienyenyete na mwene wĩra wĩra-inĩ. No maracangacanga nĩkĩ? Tondũ matirĩ na ũmenyo ona matingĩkũranĩra, tondũ nĩ maingĩra nduma-inĩ ona kũrĩ mũthenya magacangacanga matekũmenya itina ciothe cia thĩ nĩ cienyenyete. Ngai arogũteithia na agũkũre, Ngai arogũteithia na agũthare, agũthare nduma-inĩ kwĩ mũthenya, agũthare nduma-inĩ ũtige gũcangacanga nduma-inĩ. Nduma-inĩ nĩ maũndũ marĩa marekwo matagĩrĩire. Tiga gũtaranĩrio na arĩa maracangacanga nduma-inĩ, tiga gũtaranĩrio na arĩa maracangacanga ta kwĩ nduma, tondũ matiramenya atĩrĩrĩ itina cia thĩ nĩ cienyenyete. Thĩ ĩno ĩna mwene, thĩ ĩno ĩna Ngai witũ, thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti, thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma Saitani. Saitani nĩ gũka ũkĩte kũmĩgwatĩra na kũmĩtunyana noti yake, ona ndoĩ ũrĩa yombirwo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ ũyũ ũtũraga wendanĩte nĩguo ũhotani mũtheri. Ndamũtua ũhotani mũtheri rũcinĩ rũrũ tondũ we nĩwe Ngai. Ngai nĩ ndarega gũcangacanga nduma-inĩ tondũ nĩmenyete itina cia thĩ nĩ cienyenyete, itina cia thĩ nĩ cienyenyete, itina cia thĩ nĩ cienyenyete. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Niĩ o niĩ ndoigire ũũ, inyuĩ mwĩ Ngai, inyuothe mũrĩ ariũ a ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Neno nĩ Ngai ya small g. Bwana asifiwe sana. Small n. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na yagĩrĩire gũkorwo nĩ ngũrora Biblia-inĩ ya Gĩthũngũ menye kana nĩ enihetĩtio kana nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka mũgwanja, no rĩrĩ nĩ gũkua mũgakua o ta ũrĩa andũ makuaga. Kũgũa nĩ mũkagũa ta anene arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Cangacangira nduma-inĩ tu, cangacangira nduma-inĩ tu, no rĩrĩ nĩ gũkua mũgakua o ta ũrĩa andũ makuaga. Kũgũa nĩ mũkagũa ta anene arĩa angĩ. Kũgũa nĩ mũkagũa ta anene arĩa angĩ. Na ĩno rĩ nĩ premature death. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reference ya ibuku rĩa Ayubu kuma 20 gũthiĩ ũguo 21 nginya 23 nĩ ũkũigua ũhoro ũyũ warĩtio nĩ Daudi hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kanana. Arahũka Ngai. Iyo niyo Ngai ĩrĩa ndĩrenda, capital N. Capital N. Rĩu nĩ tũrĩtangathaga nginya namba wona ndĩna rĩkia wega ũkamba gũtuĩria, ndũkae kũgathĩrĩria Ngai ici ingĩ.
Ona hando capital G yandikitwo small g ukamenya nĩ gods cia thĩ, ngai cia thĩ. Arahuka ngai uthamakagĩre thĩ arĩ we. Amen. Ugai ameni mũndũ ũranjigua na mũndũ ũrathikĩrĩria. Nĩ mũndũ ũrĩrĩ ciothe nowe ukagaya ituĩke ciaku. Arahuka ngai uthamakĩre thĩ arĩ we. Thĩinĩ ya thamakĩrwo nĩ Ndamathia, andũ othe nĩ mekũrĩra kanua-inĩ ka Ndamathia. Thĩinĩ ya thamakĩrwo nĩ Shaitani, andũ othe nĩ mekũrĩra nduma-inĩ ya ndaimono. No ngai twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ warahoke, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩrakũbatara. Arahuka uthamakĩre thĩ arĩ we. Andũ othe nĩ maingĩrĩtio nduma-inĩ. Mũndũ araria ũrĩa ekwenda, mũndũ aroiga ũrĩa ekwenda, mũndũ areka ũrĩa ekwenda, mũndũ aragarũrwo o ũrĩa ekwenda, mũndũ aragarũra andũ o ũrĩa ekwenda, mũndũ areka o ũrĩa ekwenda, o ũrĩa mũndũ acirĩire gwĩka na ngoro yake ageka. Bwana asifiwe sana. Ngai cia Baali nĩ ciambararĩtio mũno. Ngai cia mĩhianano nĩ ciambararĩtio mũno. Ngai cia mũhuro wa riũa nĩ ciambararĩtio mũno. Thakame nĩ itĩkĩte mũno. Ngai witũ arotũririkana. Ariũ na ithe witũ arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ na arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, arahukai nĩ tũthaithanĩrĩre bũrũri ũyũ. Mĩtino nĩ yongererekire mũno. Ikuũ nĩ ciongererekire mũno. Na rĩu nĩ families irathira. Last week he mĩciĩ ĩna, mĩciĩ tofauti, na ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa kĩeha mũno. Ũkaigua ĩno nĩ family ĩrathika andũ ana na road accident, ĩno nĩ family ĩrathika andũ atandatũ na road accident, ĩno nĩ family ĩrathika andũ mũgwanja na road accident. No ũndũ ti mũgeni nawe, tondũ nĩ atĩ itakĩarĩtie na nĩ atĩ itakwĩrĩte, nĩ atĩ itoigĩte. Ũnabii ũcio rĩ nĩ ũkinyanĩire, nĩ ũwonete na maitho maku na nĩ ũiguĩte. No ũrenda gũthuthuria, thiĩ na mbere na gũthuthuria. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre, arahukai mwĩte Ngai. Ndamwĩrire gĩkuũ gĩa ciana nĩ kĩrekereirio, na ngĩmwĩra tũhoe mũno. Aciari rĩu makaĩte marirĩte nĩ ciana gũthira. Mwana wa mĩaka 20, mwana wa mĩaka 21. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahũrĩirwo thimũ itũra rĩngĩ ndĩrerwo gwathikwo anake atatũ, ũmwe nĩ kwĩita, ũmwe nĩ kũgwa na bikibiki, ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndinanyita ndĩrerirwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Anake atatũ itũra rĩmwe. Kwang'ania rĩ mwanake wake nĩ arakuire na nĩ mĩaka 23 gũcoka na thĩ. Ariũ na ithe witũ arahukai. Arahukai. Na korwo wĩna mwana wa mũirĩtu na mwanake mũnyitie, arahukai mũhoere mbeũ njĩthĩ, mwĩte Ngai ũrĩa we. To Saitani erũmĩte kĩni. Ndũkona ta wĩ special mũno, ndikona ta ndĩ special mũno. Ni bara ikuo ya kĩroho, no andũ matiramĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Gũthikĩtwo anake andũ makanoga, gũthikĩtwo airĩtu andũ makanoga. Maithori marĩa me thĩ ĩno ya Ngai nĩ maingĩ. Angĩ nĩ mĩtino ya barabara, angĩ nĩ kũragwo, angĩ nĩ ndawa nĩ maũndũ matiganĩte. Arahukai. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũtakĩrĩ mwana akĩrĩ na ruo rũrĩkũ. Ndutige kwaria ta mũndũ ũtaciarĩte. Ndutige gũikara ta mũndũ ũtarigithathĩte. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ arahuka. Twĩre Ngai athamakĩre thĩ ĩno, tondũ Saitani ndiro yake nĩ kũnina mbeũ njĩthĩ. Na ũhoro ũcio nĩ ndamwĩrĩte tũhoere ciana, tũhithe ciana, na nginya hagĩkinya handũ ariũ na ithe witũ ngĩmwĩra
ukiruta gicunji giaku kiruta igongona riaku taraniria ciana ciaku na gicunji kiu taraniria ciana ciaku na mihothi iyo taraniria ciana ciaku na sadaka iyo taraniria ciana ciaku na taithi iyo ndui kiria ndonete ndui uria ndeciritie gutiri uri woria kiuria Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ari na reithe witu na ndiri hindi ngumuhitha ndundu ngingo ino etangitinio igwethi hiyo cia guku moko na cia mbaru citiegiria wira urutike citiegiria wira urutike hiyo cia mbaru itigakomakie matimu ma guku makoimanira na guku matigakomakie hiyo cia kugererio guku mbaru-ini itigakomakie citiegiria mugambo ume citiegiria ona fi urekererio citiegiria Bwana asifiwe sana tarora mwiritu waku uguo tarora mwanake waku uguo Bwana asifiwe sana mutharere kwi muthenya niguo gucingimana na saitani ariraini niguo gucingimana niguo gucango ndumaine no Ngai ni aguteithie Ngai ni ateithie Bwana asifiwe sana arahuka Ngai uthamakagire thĩ ariwe tondu yathamakirwo ni ndamathi ino irathamakira thĩ irorete kuhehenja mwana wa mutumia irorete kunina mwana wa muiritu irorete kunina mwana wa mwanake Ngai ni atuiguirire tha uria wina matuma kuigua ni akiigue uria wina matuma guthikiriria ni athikiririe uria wina moko makwa mukira ni amukire uria wandikaga handu ni andike tondu ciana ni ihurunjitwo ni ndamathia ciana ni ihurunjitwo ni ndawa ni ihurunjitwo ni uri ni ihurunjitwo ni raha na ti undu mugeni matu-ini maku ti undu mugeni mwanare-ini waku wa maundu na ndakwira o ringi Ngai ni atuteithie Ngai ni atuhotithie tuhote kumwita arahuke ari Ngai athamakire thĩ ariwe Ngai okire athamakire thĩ ariwe tondu ruo ni ruingi thina ni muingi magerio ni maingi thina ni muingi Bwana asifiwe sana ndituranyita ari na reithe witu arahuka Ngai uthamakagire thĩ ariwe ni amu ndũrĩrĩ ciothe nowe ukagaya ituike ciaku kiugo kia Ngai ni Ngai mugambo wa Ngai ni mugambo wa Ngai no ngoro itari mwagiriru muno maitho-ini ma kirindi tondu na Jesu ndatwikire mwagiriru maitho-ini ma kirindi anabii a Ngai a tene gutire watwikaga mwagiriru maitho-ini ma kirindi ndukende kwendwo ni andu enda kwendwo ni Ngai ndugethe fifa kuri andu yakiururie kuhiva andu Musa agirwo ni kirindi akirekia maathani etha fifa kuri Ngai etha fifa kuri Ngai mwene hinya na mwene uhote Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha arahuka Ngai uthamakire ciana citu cianake arahuka Ngai uthamakire ciana citu cia iritu
arahuka Ngai uthamakire mbeũ njĩthĩ ciana ici gukurira ku Ngai ndoigetha ruo rwa ciari maragerera ni uraruo na Ngai thina uyu ni urawona no arahuka Ngai urwirire iritu aya urwirire na kia akimena kana kamwe kairitu kamwe kahi kamwe ni ciana cia mumwe Ngai arahuka cirwirire Ngai arahuka urwirire mbeũ ici arahuka urwirire mbeũ ici Ngai arahuka urwirire mbeũ njĩthĩ tondu Saitani ni ehitite ari na rinde witu Saitani ni ehitite Ngai arahuka uthamakagire thi ariwe we niwe ndeririria uthamakire thi we niwe ndeririria uthamakire ngoro ino yakwa itige uthamakirwo ni uthamaki wa nduma we niwe ndeririria uthamakire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi we niwe ndeririria uthamakire andu aku niwe ndeririria uthamakire kigongona giki gitiri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame no cio ni undu nduraga njugite ki moko-ini ma Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai arahuka uthamakire wira waku Ngai arahuka uthamakire utungata uyu Ngai arahuka uthamakire ngoro ici Ngai arahuka giki ti kiama uyu ni kanitha wa Ngai Bwana asifiwe sana na turoretie andu kiugo-ini kia Ngai twethe njira ya guthie matu-ini noguo niguo ndimwiraga ni njira turetha Bwana asifiwe sana Ngai amurathime muno ari na rinde witu o hari uri uga mugambo uyu na hinya arahuka Ngai uthamakagire thi ariwe arahuka Ngai urwirire ciana ciakwa arahuka Ngai urwirire mwanake wakwa urwirire muiritu wakwa arahuka Ngai urwirire mbeũ njĩthĩ arahuka Ngai urwirire families arahuka Ngai urwirire andu aria matari uhoti Ngai arahuka aya mararuta magongona ma nduma maracanga nduma-ini Ngai arahuka mahonokie tondu matiramenya me nduma-ini no mithingi ya itina cia thi ni enyenyete mwene yo ni amenyenyetie huho riua ithingithia no ikuongerereka nyumba-ini cia ikeno iria mbeũ njĩthĩ ciũragira menyererai aria muri mabũrũri ma nanja aria muteragwo na aria mutahutĩkaga aria muthikagĩrĩria na aria mutathikagĩrĩria wamenya mũirĩtu waku nĩ aikagira kanyũmba ga ikeno mwĩre wĩthare wamenya mwanake waku nĩ aikagira kanyũmba gatagocithagia Ngai magacanga kũu nduma-inĩ mithingi ya itindo icio nĩ kũinainio nĩ mwene cio na wandĩke handũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai umai mwethare thĩno nĩ ĩronohwo ari na rĩithe witũ gũcokerera rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mabũrũri marĩa tũriganĩtie na marĩa me kũraihu na marĩa me gũkuhĩ nyũmba-inĩ cia ikeno iria ciana citũ irathiĩ gũcanga nduma-inĩ marĩ ikeno-inĩ cia thĩ itina ciacio nĩ thingithie na nĩ nyinyainyi mũthareku ndarĩkia Ngai amũrathime na mwĩke wega tutigũkĩonana hwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai.